ya muthia umagigithie na mbere na githomo kiao na tukori horo wa CBC na maundu mothe mwatiganite tene mundu to nyokabi wa githogora yes kuma kore mwena wa Merisho na ni akirugamire mwena wa mathako na mundu maingi agikaga koguo ni wega nake tukimenya uria gugitarie na tukebe tukimwamukire tumunyite ugeni we mwega ndi mwega biu looking very nice. Thank you. Karibu sana. Asante. Muhana atia ku ithu turi wega biu niguo na no turathie na mbere na mwaka mweru ni wajia wega niguo ciana ni iranjirie ku report kuma ira aha koguo turi wega biu riu muici mwe busy biu very busy niguo na nigatho ni gutuonera mathaa ma gugiuka very busy tondu riu no nginya wira ukianjiririe niguo yes ngondo ambe ugeithie mwiroreri na kamera mururanite niguo tugithie na mbere mwiroreri ni ndirenda gukugeithia na ngwire karibu sana niguo ngutariria uhoro wa mathomo ma secondary school na no nyende unyite maundu maria mothe nguga na niguo mwana wothe ndagatuike wa kurira agie na opportunity ya guthie cukuru na guthoma niguo kwa hivyo karibu sana niguo na niwo kirugamire mwena wa CBC ni ndugamire mwena wa CBC niguo na mathako ni okay sita ko curricular mathako ni ko curricular activities na riu icio ni mathako ma sports games clubs and societies na clubs kuno ko kwina drama na arts na ndo kwina drama art mifira mathako maria mathakagirwo thiini indoors niguo yes indoor games scrabble macio mothe niguo na CBC ni jwe ni rakihinyiriria muno maundu mau na ni tukimarora na njira ya uriku no ngure twaji tondu tukwari horo wa good transition tondu twi kahinda githomo gitu system itu iragerera kwina mogaruruku meho tondu na riu ni murekire KCP ya muthio na inyui ni tureki KCP no rekiro ruru utire KCP ingi gugikwo niguo turarikirie riu nigetha tuthiete riu tukwanjiriria riu aria me grade 8 next year matigae ko grade 9 CBC ni yanjiririe guthi na mbere ni yanjiririe nayo 844 ithie githiraga niguo mugaruruku meka transition ino ri ukirora hina muonere waku ri affected kana ihutete ate hakinya ni mwena wa mathomo tondu ndingena ntware ginya na covid kahinda kau ciana icio ni cia korirwo kaundu itagathagite urona hi mahutetio na njire hana atia aya riu me maraingira gwiciria kuringana uria thirikari ya bangire ri onokorwo ni hari na ka break kanini ri ni makavire syllabus no ni mamikavire na ihenya muno koguo most likely ri no makorwo matianyitire everything ni iraguthurirwo muno ciana ni iraguthurirwo muno niguo but I don't know hakiri o gitumi no ni maguthurirwo muno na gwiciria ga tension kauri no gakorwo ni kama affect the performance tondu riro reka kigeranio kihanaine na mundu ungi wekite mbere yaku na grading no imweri no igwe psychologically we affected but I think riu tondu ni megugiuka na mathome it will be okay ni gukorwo sawa ni njwe we sector ya mathomo ni ukoretwo kirora maumirira ma KCP of course ma kirekiro last year na makaru ma KCSE maria mararekereirio ma KCSE gwera turone tondu ni njwe mwikirire muno maundu ma imwana tondu of course ndi kuonekana gata kwina utiganu hakinya ni uri mwana ira perform na uria iritu mara perform generally imwana ikoretwo i perform kana hakinya ni gender gukoretwo kuhana atia uhoro wa mathomo ri of course ithuĩ tutirari na aria mareka form yes no riu ni tugukorwo na no generally ri muiritu ni ekirirwo muno mathomo-ini na tona mathomo-ini kundu guothe koguo imwana ikigwa tatiganirio actually ni matiganirio tikoigwa maraigwa ni matiganirio so riu nikio ithuĩ mwena witu ri tura emphasize uhoro wa imwana tondu wona watiga kahiri no magacoka macemanie na kairitu handu we handu kuri uguo tondu mucii no nginya uthii ugakwo yona mawira-ini ruora magekaga atia you know
tondu muiritu ni athoma ni wamuonia niwe wina right ciothe mwanake naigua ni atuika left out koguo riu muona marikia cukuru ri tondu by the end of the day no makarikia ri psychologically mwanake uyu ni onirio muiritu niwe don't hindi ciothe yes magikinya ni meguka kuhikania tondu ni meguikara muciri ni uguo nona kihiko gitingi last he gukorwo na gathina hakorwo na gathina niguo koguo ni important ona tukiaria na ningi ri mwana uyu wa kahiri he muci uria wi mwana wa kairitu niguo okay koguo ni important ona imwana riu iririkano ndarikana tene okay tugithoma grade ya kuingira university yari different ya airitu ni yakoragwo guithagithitio hanini etwikana no aririkana B yao kana iko ni grade yothe yakoragwo at least a point lower na imwana igakorwo a point eiga iguru hani no ru ni ndrona ni uniform yothe ni C+ mundu wothe wina C+ no akorwo agithi university ko ni tukinyukitie makinya he mogaruku mahanikite we magateithiriria oni mateithiririe no riu ndika overduo tweke balance riu ni ku balance ni gukinye hau tondu riu at least that's ni andu ni matwikire encouraged na ciana airitu magitwika guthoma tondu community nyingi ri ni ciaiginoaga issue ya culture ni affectaga culture itu riu guku mutumia ni wa this and this and this no riu tondu twigananirie ri riu ona tita kuiganania riu ninge kairitu nikahitukire tobaduye riu niguo riu kahituka ri imwana nacio ikaigua ki down in fact ungirora cukuru nyingi cia imwana the maroneka mari lonely yes makoneka mari lonely makoneka just because aria mari mbere hihi matigekaga wega it doesn't mean ni riu direka wega koguo ni ndige gucompare no cio ngi unaona ni ndi individual ni ndirwo na ni ta individual riu nikio urona ciana nyingi ona ciarikia cukuru imwana ona marikia university mwana ki araikara o mucii tondu akumanirio from the word go kairitu gakionio niko riu ukona withdrawal symptoms icio na nikio urona andu makinywa drugs na kwina challenges icio muno na ona gucommit suicide tondu maundu maya manjagiririo haha kiambiriria-ini in fact maundu maingi ciana igeragira cukuru ri mostly aciari nio manjagiriria o haria kiambiriria-ini mwana munini how you will treat that child koguo mathina maingi mena ciana kana mena arutwo kihumo kiao ni micii na ni aciari ni tondu we niwe mwarimu wa mbere riu ona ugicoka kurehe mwana cukuru ugage mwarimu anga ndarekona we niwe wari mwarimu wa mbere na ngocia nikio CBC rehete thina tondu aciari ni turainvolvirwo muno that is the thing okay tutire na thina na kuinvolve thina twa tharikirwo ni ambush na ti actually uguo niguo kwagirire na nikio riu niguo ndirakwira atiriri andu ni mathire makirekaniriria wira na aciari tugituika ni tugiethire mbeca biu na ni wega gwetha no mbeca icio urethera mwana uriku uyu no nginya umuonie ku manage uria riu tugwitwo tuonio formula ya ku balance maundu tondu riu ri ugiciethire wariganirwo ni mwana na nikio CBC iri njega na ni tukurika hau bata wayo tondu ni junior okirugameire kuria muri wa Kameme TV turaria uhoro wa kugacirithia mathomo thini wa buri tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo mogaruruku mara makoretwo ho thini wa sector ya githomo na ni mega tondu ni turona na nyoka bine gututaria ndu tukigira cia CBC no ni tukwambite kurora imona itari atia ira perform ri atia na maundu mau mothe tondu ririkana kindu kiria ungihe mwana waku we wita muciari na nigetha hote guthie kuja na deal na andu othe ni githomo no ni githomo gitari atia we involved na maundu mothe ni tugukorwo tugikiaria na mundu gwitonyoka bikuma kuria mwana wa Merisho School na ririkana otugithiaga na mbere ni gukunengeria ciringi 300 ciringi 100 harä thini wa M-Pesa yaku ageria munyaka waku thini wa 137171 account ni mugwikira ndemwa kei na wikire ciringi ciaku 99 na uri ukigeria maita maingi ngunengereria ciringi 300 mbeca baribari kana ciringi 100 geria munyaka waku you never know kana no gukorwo ugikihota
kunyitanira. Now Zitech University ni marakuhe kanya ga gukorwo ugithie guthomera cukuru ugubacirira githomo giaku gia thaici na nginya kiria gigukorwo ugigiuka. Thiini wa Zitech University ni makuheaga uhoti uria uguteithia kuhingia mabataro maku ma mahinda maya na ma mahinda maria mokite ma guthomithia courses cia ICT, cia media, cia engineering, art, social sciences, business, economics, na no wike kindu gigwitwo bachelor degrees, degree wike diploma kana certificate. Na riu ndeto njega ni mathomithia nginya PhD na masters na business administration na management. Na registration ya January ni rathi na mbere, no uthie campus ya wone uria arutwo magikoragwo magithoma na uria makeiganiire thini wa mathomo. Na kwina indo cia kiriu arutani mena global training na experience, na kwina certificate ciao iria ciitikiragwo thi yothe handu yaruma. Kuguo wina certificate yaku gutigo handu tangikiona wira, na tugundagikwira arutani mena experience na indo ni cia kiriu. Murutwo arikagia kothi yake hinda riria agirwo ni gukorwo akirikia, na no wiko kindu gitagwo unit exemptions, na mena mubango wa marihi mega magubacirira economy. Kuguo no urihe kahora kahora flexibly, na no ukorwo ukiheo ni uthomaga na kindu gitwo help bursary kana na scholarships, na no ukorwo ugikiona wira kundu guothe thi handu yaruma. Na arutwo aku ni makoragwo na experience iguru ya mathomo, ni kwina recreation facilities, career guidance, welfare ya arutwo ni ndore wega muno makiria, ni kwina attachment on exchange programs. Na utugo ndagikwira intake ni rathi na mbere thaici turarie nawe. Ungenda gukorwo ukiaraniria nao no macerere kuria mwena wa campus ya guku Nairobi City Campus, Ruiru, kana kuria Mangu Technology Park campus. Na kana uthie rurenda-ini rwao rwa www.zitech.ac.ke. no ungenda kuhura thimu we kundu gutiganite no umakinyire kugerera namba eno 0719 034 500 0719 034 500 kana 0706 622 557. Iyo ni yakuria WhatsApp 0706 622 557. ukamandikira kuria mena wa WhatsApp ugagikorwo ugigitangikirwo nigetha ugithome githomo kigana na wega. No tondu turagithii na mbere na kwaria ciigi githomo, na githomo kianjagia haria muthingi haria baranginyo haria CBC. na maundu ucio niguo CBC uragibacirira. Na tukira CBC no tatacokete mfumo uria wari wa involvaga maundu maingi guthoma nginya kuruga na maundu mau mothe. Yes. By the way, CBC ni kiria kiega muno, ni system njega muno ya mathomo. Okay. Tariu ungi compare resources ici ciraumire ri, warora hari uraigua ati andu aria marari na in fact irare nyingi muno in fact ne di gucoka nathi tondu C+ ri ni andu 200,000 or something. Haya riu nacio ni nyingi piu ni 3 I can't remember the exact. Na niwona riu system wino riu ni ya gukas ati tondu ni wanyita uhoro waku ni ta wathira, sira waku ni watuo. Na nikio riu CBC iri njega tondu ndiroka summative igeranio urithia ugikaga kahora. Okay. Wanyita na ciothe ni igacoka count. Okay. No riu gwiki wahota gutura uthomaga ndagika ya muico ri kiria uguthomagira ri gitinoka kiroko ri ni urwarire uri onaki itharikire ni urwarire. Alafu tondu riu githomo giki kirari kuo mbere ni gia gukram. Ni gukram. It's competition. Na othe we nginya university niguo kietarie. It's competition. Riu ni gucindana. Na warikia gutengera wacinda ri ni witinda ugitengera ringi. Asa ni warikia. Uthia uka relax. So that means hatiri kindu most likely watigwo nakio kingi guteithia baadaye. Kuguo ni unhealthy competition itarateithia. Na niwonaga riu na kuri hindi I think kuri hindi kweragwo na andu riu matigacoke gwika atia kwirwo ya positions. Yes. Because you can do anything to get the first position. But the question is, have you retained anything after winning? He kindu wanyita. Ndari kana mwarimu witu wa campus agitwira atiriri wiki imwe ngiikara ciana ciarikia gwika kigerio umorie uria maranyitire kirathi gutire tiga wiki imwe ukramagi and you know your mind mundu uria obitu ni ta thimu uria wikiraga alarm. Koguo akorwo ni kurekwo kigerio utoimite na ngaingira thaa 2
ndikie thaa 5 kiroka thaa 5 guti kindu ngiririkana Ipate andu twathiaga na ratakwa na kigerio kiari kia in 2 hours time gikimera nie rero ndathii ukakigerio we haha na ndathii ukakigerio nie tandeka kigerio ndirio ndukitikaga because you forget everything you kuriganirwo but now CBC is the way to go. Okay. Because one thing about why was CBC ni competencies competence abilities uhoti koguo ni kiheo kiria uhetwo ni Ngai na gutire kiheo iheo ni irutithanagia wira no mundu ari o kiheo giake tofauti o uria wonaga kiria irore ciana citu gutire kihana kiria kingi no anyita riu ri ino irenda kumenya niki riria Ngai riria mwana aciarirwo ri Ngai endire eke atia guku tondu hari gitumi koguo tungimitaukwo wega na tuminyite ko tondu of course kaingi na niguo njugaga we fight what we don't know kana undu utoi kaingi ungire ni twendete family na ni andu othe ni twendete kuigua ndi safe ni ndiramenya haria ndirathi no ni tukigua aya ni amaturehe kindiki tungimitaukwo wega ni no ikorwo ina kiguni muno best tondu warikia mwana anjiriria ukamu expose what is very uduria wa bata muno ri ni you make sure mwana ucio ri nurturing ni kuga atiriri provide the right environment niguo umenye kiheo kiria kina mwana ucio tondu agikorwo mwana ni wa gutengera na ndumuonie kiharo ri ni agagitengera agikorwo mwana ni wa gucura ri na ndumunengere nyamu cia gucura ri ndukamenya kiheo ni kuheo kiheanagwo no ni kiendaga kunachu na hiki githundurwo tene ri ni wega tondu angi itu twamenyire no twike maundu magiru turahiru ni kiendekaga physics ni njuru ende ko ekiri hundu okay we horithirie kirathi gia chemistry na ni uramenya fiu ndui na nduraigua taru ni ono ngijuria chemistry haria ndana no korore twagicemanĩtie hinda CBC ni tungikire it is true tungikire kura it is true because by taru ngirora junior school ri mokari ni urona mbere ya 844 ri kwari system mwiri engi riu junior school ri ni ta form 4 ri yari ya tene okay system ĩngĩ ya 7 yakoragwo iki 7 4 2 3 okay wanyita koguo hari ya form 1 to form 4 ri how niho mundu exposure kwi subject icio the actually wa exposure go up to form 2 form 3 na 4 ga choose ugathura area ugithi form 6 ona ni gwakoragwo we wathie cukuru na ni uramenyaga we wa science right na how niho wathie cukuru na we wathi gwika art na ni uramenya oko ni art oko urenda ugatuika lawyer ni uramenya nginya university ri ugathi na well ni ukuni correct ikonda hitia tungirora ona atongoria ria twarutire hindi yo ri I think twarutire kindu ni andu mari na ni already ni uramenya andu amathia nginya makerere marikia hau ri ni mamenyaga ni ndathi guthoma economics kabisa riu ri niguo riu CBC irathie kuhana no kuria riu CBC ri ni emphasize muno na practicals hau no nginya ndu hau turagonire tugicoka yegurite anga karumbeta na no nginya ngoro na ni ukugura no wi muciari tondu umenye mwana uyu agithi ku make decision riu ya pathway ri ku join agithia senior school we muciari no nginya ukorwo wi involved ni wagiru ni ukorwo nawe umenyete kiheo kia mwana waku na nikio CBC na parental engagement empowerment and ni turathie ona guo kurerwo murute wira hamwe ruta mwana ni wa andu othe ti wa mwalimu ti guka goko gatiga mwana ukera mwalimu uyo mtoto sasa ni wako ni wetu ithuothe tweke atia niguo riria akirikia junior school ri ithuothe tugakorwo hamwe ona ukianjia biashara njeru ri na madam Nyukabire ni gukoragwo na karumuga ni kuri mahitia haya ni kuri haria ungikamit ROI kiria ritano ni ungikanjia
guthondeka mbeca icoke riu uge ndwaiganira bas twi gatagati-ini ga kihingisa giki kwina rukungu ruingi muno kwina muciari wina ciake riu irathira mbere na itagwatia 844 tondu tokore na meform kiria ki haya heru ni arikia na 844 uyu raingira riu athie na mbere na JSS na kenyanyitie kiria kihuhukonio gikirahutia atia arutwo na aciari na tugwika atia nigetha tukigariura ni uro kuregariura. Let me tell you, it's the mindset. Oh, okay. Hathiri undu muritu no riu ri andu change ri ndiukaga raithi na ni igua ni kwiragwo sometimes is also hard to teach guthomithia a node new tricks and some tricks die hard. They do. Nuona we umenyerete ni roka guku wira ukaruta uinuke hwaini ucoke wanjie gukora mwana kugua kwiragia atiriri ina mathimathero ciana icio nicio maundu ni iratu challenge uru muno apana na ni marathoma wega nditu muno ndirakwira mwana wa grade 4 yes science iri nayo ni iri yekagwo form 1 yes conversation iria ciana icio irakuria ri ona wamera gatene watongoragia kirathi magakuria and then they are like ai kweli hapana sio hivyo. So the fact wamenya because what I've realized aciari ni mara appreciate ni njega no matirenda bado kuingira thiini view ni mwega view mwana wakwa ni mwega marathoma wega muno no riri ni maundu ma ndi kuhota mutindagirwo na mwana uyu aringia cukuru ni agacokerera ithe ti ukimumenye wega niguo kamuteithia gwika atia tondu it is very unfortunate mwana athomete akariki form 4 akarikia university na ndoi uri arenda tukirora CBC umenye turamirora na ndrumeni nene tondu bururi u witu ni twetukanite kwina mundu ino hoti wake tondu turari uhoro wa ngani uragurire kina na kina na CBC na ni practicality he na kundu andu marahuthira raw resources guthondeka kiria menakio tondu o matiri no hoti wa kibesha no mena uhoti ungi ithuĩ twina uhoti wa kibesha tutari nigetha tutukanie undu uyu wothe uhote gukorwo ugifavor Kenya nyimari andu othe tondu tutikugera ningi gicigo kimwe gitwike ni giathie he andu matigirirwo thutha tugwika ate nigetha tukorane handu gatagati ngwiciria thirikari no nginya make sure ni ya provide resources macukuru tondu gutiramakania mwana ciaritwo family hana atia kiheo ni kiheo na right ya guthoma ni right ya guthoma iho riu ni thirikari ikire emphasis ya resources tondu githomo gikita riu ngirora JSS ri kana riria tukwanjiriria guthie senior school yes ino JSS is very crucial haha riu turi ni very important niguo mwana akahota gucagura pathway ni urona pathway ni ithatu kwina ya sports sports and art nona kwina social studies na kwina social sciences na kwina STEM nwanyita ya science technology na maundu mamwe science technology engineering and what have you haya hari no riu ya social sciences cia humanities iria cietagwo humanities tene na riu he ici sports and art riu turoiga uhoro wa games tukauga uhoro wa acting visual art ni ya masoraga na bagamanya mu na nyugo na ndo ciothe na performing aini ki nwanyita nyamu yo ira introduce riu junior school riu thito tirakimeka junior school riu ni hindi mara introduce niguo after akirikia grade 9 ri akorwo amenyete ni ndirathiko ni ndimwega na ndi hena GSS marekire kigerio nigetha mathiru amathiaga GSS ya mbere ni thaici JS junior school ya ni ajire riu marathie 8 marathie 8 riu nwanyita riu marathie 8 riu hari angi meguka 7 koguo next year mathi 9 riu mathi 9 ri hau riu niho magacoka riu mathie senior school koguo angikohe magithie senior school riu ri subject iria marathoma tha ici riu ni kugayana either urathi gwika STEM
kana ũreka art, sports and art, kana ũreka kĩ? Social sciences. Wow. No menye rĩu arĩa art, ta rĩu acio art nĩ ũtũroiga a sports and art nĩ ũtũroiga rĩu andũ a mathako ki iharo no nginya ikorwo kuo. Ĩtondũ mũndũ ndangĩkĩmenya gũthaka game akorwo ndegũ. Kũrĩ indo no nginya ikorwo ho. By the way, no nginya ikorwo ho. Okorwo nĩ ũrona mwana waku ena kĩheo gĩa sport, reke cukuru ĩkorwo na iharo icio. Arabu mũhe opportunity ya game cio. Mieke, ĩtagwo mieke. Haya, akorwo ni STEM, those are sciences. Labu no nginya ikorwo kuo. Tondu by the time arathiĩ senior school, ndangĩthiĩ senior school kwanjĩrĩria gũkora labu atiku, ona agakĩmenya atĩa. Ona ati Bunsen burner, ona agakĩmenya atĩa ati ni oi. Akorwo ndeko practice ke. Junior school-inĩ. Wow. Na ndona wĩna passion nene mũno makĩria. Na ngwĩciria nĩkĩo magũtuire head of CBC. Mũno tondũ nĩ andũ nĩ mambĩte kũresist. Yes. Na andũ angĩ matirĩ metĩkĩra biũ. Na ngwĩciria nĩkĩo kwagĩire rĩu na confusion. Nginya indo icio nyamũ icio ikaga kũ-providerwo macukuru. Nĩguo. And this is the high time tondũ rĩu there is no way out. Twekuo thĩinĩ. Twekuo. Na mambere. Na by the way ciana nĩ ira-enjoy mũno. Ciana by the way they enjoy. Ciana nĩ ira-enjoy mũno. Ithuĩ kidogo. Nĩ ka problem kau twauga ka ũndikĩrĩa habit. They die hard. Rĩu mũndũ angĩenda kũmwona kũrĩa Merisho angĩmuona atĩa. Rĩu rĩ Merisho kwanja haha handũ hetagwo Isinya. Okay. Tũgũkĩoya njĩra ya gũthiĩ na Kajiado. Hau mbere Merisho ĩho cukuru. Na ithuĩ twina nyamũ icio ciothe. Okay. Twina mathako mothe. Twina STEM already nĩ tu-establishĩte marabu. Kũrekwo nginya aviation. In fact nyamũ icio nĩ very important. Tondũ ta rĩu ngũroraga acio marerwo mena acio rĩu nĩo magĩrĩirwo nĩ gũka gwĩka performing arts na visual arts nĩ wacio. Okay. No cukuru iria mararĩ matiraheagwo opportunity ĩyo. Nĩwanyita? Maraheirwo opportunity hihi ya STEM peke yake. No kũrarĩ na ũndũ no ũndũ ũngĩ. Koguo rĩu Merisho from the word go twari we knew about CBC and we have everything that CBC requires. Na nĩ mwana. Nĩ mwana. Rĩu hau niho ngwaragia mũno ũhoro wa. Nĩguo. Wa mwana tondũ warĩrĩ nĩ magĩtiganĩirio mũno na nĩkĩo tũmĩtaga home for the boy child. Nĩ mũciĩ. Ti cukuru nĩko ĩ mũciĩ. Koguo na ũrehete mwana kũu rĩ maũndũ marĩa ũngĩmwĩkĩra wĩ mũciari rĩ nĩcio mwĩkagĩra. Nĩguo. Na nĩ mũkĩonekaga kũndũ guothe. Kũndũ guothe nĩguo social media. Twi social media ciothe. Nĩguo. Twi everywhere. Okay. We are there. Just in Merisho school. Nĩguo. And you will get us. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno makĩria na ona gũkĩamũkĩria mwana at least nĩ mũratuoneria njĩra njega. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyita nĩ tukĩna mwana. Marehe. Na mũmarehe aciari aingĩ nĩ maretigĩra mũno atĩ junior school matikwenda gũtwara boarding. Okay. Na nĩ kaba ũngĩmũtwara boarding ĩrĩa ĩna facilities icio. Okay. Iyo nĩ ndereti tũrĩgĩa nayo. Andũ nĩ mathindaga makiuga atĩrĩrĩ mwana nĩ mũnini ndegũthiĩ boarding. Niĩ ndathire boarding 1. Wow. Okay. Iyo nĩ tũrĩgĩa gwĩta ũheane experience yaku tondũ aciari tofauti no nĩ ngatho mũno na magĩcoka kũrĩa Isinya ũtũgeithanĩrie mũno makĩria. Asante sana. Na nĩ ndakena. Nĩguo. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua tũkĩaria ciĩgiĩ mathomo na mũno makĩria gũkorwo tũkĩhĩmbĩria mfumo ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkĩte na maũndũ maritũ no o toguo atwerwo nĩ Madam Nyokabi nĩ wega tũikare twĩgarĩre na tondũ bottom line ena wĩtĩkio na ndamana na wĩtĩkio atĩ kĩndũ kĩega nĩ gĩkaima hau. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300 kana ciringi 100 na wagerie mũnyakani harĩa thĩinĩ ha 137171 ndemwa nĩ gwĩkĩra account name K no gĩkĩra ciringi ciaku 99 137171 account K na 99 Alex Kiogora nĩwe mũhotani witũ wa 100,000 Kenyan shillings tũgĩkĩrĩkĩrĩria na gaikorwo gĩkĩmũnengeria cekeri ciake mũndũ gwĩtwo Alex Kiogora nĩwe wakĩhotanĩra tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Getono Nsizi mwari wa Ngethe ngatho
cia mwanya nĩ gũtũhe matu maku na maitho maku marĩa cikĩhandire thinacara na mũno makĩria gwĩcokerio na timu itũ yothe tongoretio nĩ director witũ Mũriũki na producer James Muchai. Asanteni sana na Zack nĩ gũtũtirithia wega na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamemerekia ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ngũgũtiga na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ, ngwendithĩrie mũthenya mwega wĩna umithio ũkiumagara. Mwathani rathime wĩra wa moko maku na ndigĩkoragwo ndĩ wika, ndĩ na mũrũ na nyendete mũno makĩria wa kũrĩa kaunti ya Murang'a, kaunti njega ya Murang'a, mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo, onake twakĩmũrithĩria mũthenya mwega. Ngai angĩenda tũkarokanĩra mũthenya wa rũciũ. Gĩa na mũthenya mwega wĩna thayũ na umithio. Nĩ tũna nĩ mũthenya wa rũciũ.